Nĩ gĩikaro kĩa hamwe kĩrĩa gĩthaganĩtio mwena wa maĩ mahiũ na gĩkinyĩtio nĩ maabitha a komishoni ya mĩgũnda hamwe na mũmbunge wa Naivasha Kĩhara na bamĩrĩ itanyihĩire 700 iria cihutĩtio nĩ waki wa reri ya ũraihu wa kilomita 24 ya kuma maĩ mahiũ nginyagia Rongonoti na erĩgĩrĩirwo kuoya gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩgũnda yene. Bwana MD kutoka Kenya Railways wamekuja naye hapa. Komishoni ĩno yugĩte atĩ waki wa reri ũyũ ũtanyĩtwo kũrehe umithio wa mwanya kũrĩ matũra marĩa mothe gũtuĩkanĩria na makinya mothe ma gũcora ũrĩa gũikara nĩ marĩkĩte kũringana na watho. Tulikuta tu watu wakipega mashamba wakiweka pegging na there was no information disseminated. Hatukuwa tunajua kabisa. Shamba yangu imekuliwa na railway. Wakutupatia notice hata wakutueleza mataingia. Sasa tunakuta matingatinga inalima. Komishoni ĩno yanĩrĩire atĩ ciumia nini ciũkĩte arĩa matarĩ mararĩhwo mĩgũnda yao nĩ megũkorwo makĩrĩhwo nĩguo mathamĩre icigo-inĩ ingĩ. Juu sheria inasema lazima kila mtu alipwe. Aidha umepanda nyasi, aidha uko na nyumba, aidha uko na udongo, lazima kila mtu alipwe. Aikari aya maugĩte waki ũyũ nĩ ũkoretwo kĩagarara ihoto ciao cia kwĩgwatĩra mĩgũnda na oho makauga atĩ mĩhang'o mĩingĩ ĩratabanio na njĩra ĩratũma mamĩkĩrĩre ũcuke. Wakati watu wa Land Commission walikuja on the ground ndio wanielezee kuhusu hiyo shamba imebaki venye itakuwa na barabara na ndio tuhamishe kaburi ya mama, hawakutaka tuwaulize maswali yoyote. Sasa tunashindwa kwani hii nchi yetu ya Kenya haizingatii sheria, haizingatii maoni ya mwananchi wa kawaida. Kahinda-inĩ oro kau mũmbunge wa Naivasha Kĩhara augĩte angĩkorwo aikari aya matikũrĩhwo nĩ kambuni ya reri, wabici yake nĩ gũtacũkia ikinya rĩa gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia mĩhang'o ĩno nginyagia rĩrĩa aikari aya makarĩhwo. Nĩ tũĩ atĩ thirikari ĩngĩenda kũgĩa na mũradi gũtirĩ mũndũ ũbataire kũhinga, no ũyũ nĩ tũkũrũgamia ithuĩ akorwo matikũrĩha andũ aya. No nginya tũmenye o mũndũ nĩ gĩthaka gĩake gĩigana atĩa. Nĩ ndĩraiguire mũtumia ũmwe akĩrĩra akiuga nĩ athikanĩte kũu, no nginya maheo kahinda matigoke kũmomorerwo mĩciĩ yao kana gwakĩrĩrwo. Handũ-inĩ ha iNooro TV njĩtagwo Winnie Kimani. Kwa sababu ambazo hatukuweza kuziepuka.